Igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi mathaa ma mĩaraho ya ũmũthĩ, mũcirithania Jesse Lesita akinyanĩirie itua rĩrĩa rĩkoretwo rĩetereirwo na hĩkĩkĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria kumana na ngumo ĩrĩa mũthitangwo arakoretwo emathĩire ihinda-inĩ rĩake arĩ rũmande. Gũkũ ũhoro wĩgiĩ itua rĩa igoti gũtuĩra Ruth Kamande gĩkuũ gĩtambata mwaki wa nyeki, kĩũria kĩrĩa aingĩ matigĩtwo makĩũria nĩ gĩtũmi kĩa andũ gũtuĩrwo kĩnyongo na thengia wa ũndũ ũyũ kwaga gũtabanio kwa ihinda iraihu gũkũ bũrũri-inĩ. Rita rĩa mũico mũndũ kũnyongwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩarĩ mwaka wa 1987 rĩrĩa maabitha mbirarũ cia rĩera-inĩ Hezekia Ochuka na Pancras Oteyo Okumu manyongirwo na ihĩtia rĩa kwenda kũgarũra thirikari ya President Daniel Moi. Erĩa manyongirwo marĩ hamwe na andũ angĩ erĩ arĩa manyitĩkanĩte na ihĩtia o ta rĩu, kũrĩa anaya makinyirie mũthia kũnyongwo kwa andũ gũkũ bũrũri-inĩ kuma hĩndĩ ya nyakerũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo aingĩ arĩa matuĩrĩirwo kĩnyongo matũire metereire mũthenya wao wa kũgũĩrwo nĩ ithenũ ũtegũkinya, nginyagia ica ikuhĩ rĩrĩa President Kenyatta athanire kĩoho gĩa kĩnyonga kũgarũrwo na gũtuĩka kĩoho kĩa maica njera-inĩ. Kĩrutithia wĩra gĩcunjĩ kĩa watho kĩa wohanĩri namba 133 gĩa gatiba ya bũrũri, President nĩ akĩrĩire kĩrore watho ũyũ ũndũ ũrĩa watigire ohwo 2,747 a kĩnyonga marĩ na mweke wa kwaga kũnyongwo na gũtũmĩkĩra kĩoho kĩa maica njera-inĩ. Kũrĩ mahĩtia mĩthemba ĩna marĩa mangĩcũngĩrĩria kana macũngagĩrĩrie mũndũ gũtuĩrwo kĩnyonga gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na kũnyitĩkana ũragĩte kana kwenda kũraga mũndũ ũngĩ, kwenda kũgarũra thirikari nĩkuo treason, mahĩtia ma kũnyuithia muma ikundi ngana nĩ ũndũ ũmwe na ũici wa mbaru. Mwaka mũhĩtũku igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩateanĩirie kĩoho gĩa kĩnyonga na kuga na mũgarũ na gatiba ya bũrũri, thutha wa cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ ohwo erĩ a kĩnyonga Francis Mũrwatetũ na Wilson Throbas. Nĩ kumana na itua rĩu mũnene wa watho agĩtheria augire igoti ikaru rĩtiateanĩirie kĩoho gĩa kĩnyonga, ĩndĩ rĩarutire mweke kũrĩ magoti gũkinyanĩria matua kũringana na mahĩtia ma o mũndũ kĩũmbe. Na thutha ũcio akĩũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka werũ kĩoho gĩa kĩnyonga na ĩrĩa yetereirwo kũneana riboti yayo gũgĩkinyeria mũthia wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.